Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa Februari. Reke tũmũrĩke tuone nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti iria rĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩraiga "Push for Ruto Uhuru truce". Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria atĩ kwĩna igeria o rĩngĩ rĩa kũgeria kũiguithania andũ marĩ ndũgũ tene magĩcoka kũranwo, president wa kabere Uhuru Kenyatta na president wa rĩu William Ruto. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria mageria mothe marĩa managĩkorwo meho, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩkĩire bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Atongoria aya erĩ nĩ mararĩ kũrĩa Ethiopia, kũrĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩ ũĩ Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo e maũndũ-inĩ maya. Of course, ũyũ nĩ mũcemanio ũretanĩtwo nĩ ma president a mabũrũri maya ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, koguo nĩ marahotire gũcemania. No maũndũ marathire atĩa? Anga maũndũ matinakĩagĩra mũno kũringana na riboti ĩrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto ĩyo yothe. Ngathĩti ya The Standard, "Putting City on Sale", na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa igongona tũronire mũthenya wa ira. Nairobi rĩu nĩ ĩneanĩtwo kũrĩ thirikari nene, na Nairobi ĩneanĩtwo kũrĩ thirikari nene nĩ ũndũ wa gavana Johnson Sakaja kuonekana rĩu nĩ aremereirwo nĩ mawĩra maigana ũna ma Nairobi. Nairobi maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega, na maũndũ maingĩ andũ nĩ makoretwo makiuga mathiĩte ũguo kamegũcoerera. Rĩu igongona nĩ rĩrakĩrĩ kũrĩa State House, na igongona rĩrĩ he maũndũ mamwe marutagwo mawĩra mamwe ma county government, na mawĩra maya nĩmo macokete kũneanwo kũrĩ thirikari nene. Ndeto ĩyo nayo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, "Inside UDA's fierce fight for the DP seat". Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria atĩ kwĩna ngucanĩrio nene mũno na kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno kĩama-inĩ kĩa UDA, kũrĩ andũ arĩa marenda gũkanakorwo makĩamũrwo gũtuĩka running mate wa President William Ruto. Running mate no gũcoka gũtuĩka deputy president. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracorerwo ũtukũ na mũthenya, na andũ arĩa maragwetwo haha nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Koguo ngathĩti ĩno ĩroiga Ndĩndĩ Nyoro na President William Ruto matirĩ moimanwo, ona nga Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũndũ ũracorwo ũrĩa angĩcoka gũtuĩka nĩ ekũneo gĩtĩ kĩa deputy president kana gĩtĩ kĩa running mate wa President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ũngĩ ũragwĩtithĩrio na ndeto ĩno nĩ Anne Waigũrũ GK Kariuki, nĩ MP wa Ndia. Hena Irũngũ Kang'ata, o ũndũ ũmwe na Musalia Mudavadi Kindiki, onake akĩrĩ oho nĩwe thaa ici ũguo ikarĩire gĩtĩ, no nĩ kuonania gĩtĩ gĩkĩ gĩake no kĩrathiĩ na mbere na gũcemwo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ke kĩa mũthĩ, twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno raiga gũtirĩ ũndũ tanganja President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Aya nĩ andũ matũire marĩ ndũgũ ona hĩndĩ ĩrĩa mokaga gũthondeka thirikari. Aya nĩ andũ makĩrĩ na ndũgũ ya kwĩrwo nĩ yamatĩte, no ndũgũ yao nĩ yacokire kũgĩa na igeca inene tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. President William Ruto agĩũka gũthurwo ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2022, athurirwo mategũtwarana wega na Uhuru Kenyatta. We Uhuru Kenyatta nĩ ahutatĩire William Ruto na agacoka kũnyita mbaru Raila Odinga. Uhuru na Raila Odinga nĩ magĩcokire gũtungumanio, na ũrĩa wacokire kũiyũkia ũhotani nĩ President William Ruto. Kuma Ruto oe wathani, nĩ gũkoretwo na maita ta merĩ ũguo marĩa tuonete ndũgũ yao mena Uhuru Kenyatta atĩ no ĩcoke ta ũrĩa yahanaga tene. Rita rĩa mbere rĩarĩ mwaka wa 2024, rĩu rĩngĩ rĩarĩ mwaka wa 2025. No ona kuoneka dalili atĩ ndũgũ yao no ĩcoke ta ũrĩa yatũraga tene, nĩ gũcoka gũkagĩa na iũndũ njerũ iria cokaga kuoneka nĩ ciaharagania mageria marĩa mothe makoretwo ho me ma gũcokia ndũgũ. No rĩu kwĩna mageria merũ manene ma kũiguithania Uhuru Kenyatta na William Ruto. Reke ngũhe ndeto ĩno, tondũ ĩno nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩkire hĩndĩ ĩno atongoria aya erĩ maracemanĩtie kũrĩa bũrũri wa Ethiopia, President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria erĩ nĩ maracemanĩtie kũrĩa Ethiopia, kũrĩa mararĩ kĩgomano-inĩ kĩnene gĩa kũrirũkia mĩario ya thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthongomana, na bũrũri ũyũ no wĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtarũkangĩrwo nĩ ũndũ wa mbara. Kĩgomano gĩkĩ kĩretanĩtwo nĩ president a gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo kĩa Great Lakes. Mabũrũri marĩa me gĩcigo gĩkĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na mabũrũri mangĩ mothe, ona DRC ĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, ũthũ wa atongoria aya a bũrũri wa Kenya nĩ wacokire kwĩyonania hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ. Nĩ kwarĩ na mũcemanio wa keheri-inĩ, na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa watongoragio nĩ Prime Minister wa Ethiopia wĩtagwo Abiy Ahmed, nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto na Uhuru Kenyatta aya nĩ andũ mokanĩrĩire, na nĩ andũ macokire kuonekana matiendanĩte na magĩcoka gũikanĩria mĩario. Mũcemanio ũyũ wekĩkĩte mũthenya wa Sunday mathaa ma hwaĩ-inĩ. Arĩa mararia ndeto ici, ngathĩti ĩno ĩrameta "fly on the wall", nĩ kuga aya nĩ andũ marĩ ho, aya nĩ andũ maiguĩte ndeto ici ciothe, nĩ andũ monete maũndũ maya, nĩ andũ makĩrĩ mĩcemanio-inĩ ĩno me gĩkĩro kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Na ndeto nĩ iroiga atĩ Uhuru Kenyatta mena William Ruto nĩ macokire gũikanĩria njarĩ cia mĩario, na gaka ka ngathĩti ĩroiga ti kaũndũ gakĩrĩ kega, tondũ ũyũ nĩ mũcemanio ũkoragwo na itĩo ciothe iria ciĩtagwo cia ũbarothi. Ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ wa DRC nĩ ũhoro Kenya ĩtũire ĩgeretie gũthingata. Kuma mĩaka-inĩ ya 1990s, Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria mũno gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Mĩcemanio ya thayũ yanekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, nginya Kenya yanakorwo ĩrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa manatũma jeshi nĩgetha jeshi ikorwo ikĩgeria kũhũrana na itoi iria ciĩtagwo cia M23. Ici nĩcio itũire ciagagĩtie mĩhang'o ya thayũ bũrũri-inĩ ũyũ wa DRC. Ũhoro wa wethi wa thayũ kũrĩa DRC ũyũ nĩ ũndũ ũratindĩkwo nĩ ngwatanĩro ithatũ. Hena ngwatanĩro ya AU, hena ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩtagwo ya EAC, na ngwatanĩro ya mabũrũri marĩa me mũhuro wa Afrika ĩrĩa ĩtagwo ya SADC. Mwaka mũthiru Kenya nĩ yatũmĩte jeshi kũrĩa DRC. No thayũ na kũrĩ ũguo ũrĩ o kũraya mabũrũri maya, kana tuge bũrũri ũyũ wa DRC, maũndũ no magĩkoretwo mategũthiĩ wega. Uhuru nĩ agĩkoretwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe megiĩ wethi wa thayũ, na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria Uhuru nĩ aiyũkĩtio nĩ AU, akaiyũkio nĩ EAC, ona akaiyũkio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri maya metagwo ma SADC ta mũtongoria wa mĩhang'o ĩno ya thayũ. Na Uhuru wĩra wake ũkoretwo arĩ wa gwetha thayũ na kũgeria kũiguithania na gwetha thayũ icigo-inĩ ciĩtagwo North na South Kivu kũrĩa DRC, o ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Ituri. Rĩu President AU nĩ magĩkoretwo mena kĩgagayo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe kuoneka magĩthiĩ kahora. Koguo president nĩ maroigaga maũndũ maya matirathiĩ wega, maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ mĩtũkĩ, maũndũ maya nĩ marathiaga kahora, na nĩkĩo president nĩ maretanĩte mũcemanio nĩgetha makorwo makĩmũrĩka na kwĩyũria nĩkĩ maũndũ maya ma wethi wa thayũ bũrũri-inĩ wa DRC matarahanyũka ta ũrĩa kũngĩendwo. Secretariat ya mĩhang'o ĩno ya thayũ ĩno ya AU kũratuĩka nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo, na gweka ũthuthuria nĩ kũratuĩkire atĩ ũndũ ũmwe ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene wa wethi wa thayũ kũrĩa DRC nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka President William Ruto na President wa kabere Uhuru Kenyatta. Uhuru ona agĩtongoragia mĩhang'o ĩno ya thayũ kũrĩa DRC, protocol yugĩte atĩ no nginya akorwo akĩrutania wĩra wega na akorwo akĩruta wĩra ikinya gwa ikinya na mũnene wake wa kĩbũrũri. Mũnene wa Uhuru wa kĩbũrũri thaa ici ũguo nĩ President William Ruto. Uhuru oho eta mũtongoria wa maũndũ maya mothe megiĩ thayũ kũrĩa DRC, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri cia ihinda kwa ihinda. Nĩ akoretwo kana nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtarĩria ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere na atarĩrie mĩhĩnga ĩrĩa akoretwo nayo. Maya nĩ maũndũ abatiĩ gũkorwo akĩneana kũrĩ AU nĩgetha angĩgĩkorwo kwĩna mĩhĩnga, maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũmũrĩkwo. No Uhuru na Ruto, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, matimatanagia, mĩario ndĩkoretwo ĩho, na haha nĩho thĩna mũnene ũgĩkoretwo wĩho. Prime Minister wa Ethiopia nĩ mũrata wa Uhuru na nĩ mũratawe wa President William Ruto. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu no nginya angĩraikarire handũ amaiguithanie nĩgetha mĩhang'o ĩno yothe ya wethi wa thayũ kũrĩa DRC ndigagĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ ĩkũharagana. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Ahmed nĩ arerĩte erĩ Uhuru na Ruto, aramera no nginya mendane, no nginya maiguithanie, no nginya makorwo mena mĩario, no nginya makorwo makĩruta wĩra me hamwe, kana mĩhang'o ĩno yothe ya wethi wa thayũ DRC ĩcoke gũtuĩka nĩ mĩhang'o ya Abũrika na mĩhang'o ĩkũrĩra thĩ oro ũguo. Kenya gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩno ya thayũ DRC, gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũgĩkorwo nĩ kĩrakũranwo thĩ yothe. Na Ahmed nĩ aroigire Kenya no yaũrwo gĩtĩo gĩkĩ, mbara cia Uhuru na Ruto ingĩcoka kuoneka no irathiĩ na mbere ũguo. Ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũcio wa Uhuru na Ruto kũrĩa Ethiopia, na ũyũ nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ Prime Minister wa Ethiopia ũyũ wĩtagwo Ahmed. Na wĩra wake wa mbere nĩ kũiguithania Uhuru na Ruto, nĩgetha maũndũ maya ma thayũ kũrĩa DRC matigacoke gũtuĩka atĩ nĩ mekũharaganio nĩ ũthũ na wagi wa mĩario gatagatĩ kao. No ningĩ mũcemanio ũyũ wa Ethiopia, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria, ũkĩte o ciumia 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio ũngĩ ũrĩa warĩ gatagatĩ ka President William Ruto na mũrũ wa nyina na President wa gabere Uhuru Kenyatta wĩtagwo Mũhũhũ Kenyatta. Ngathĩti ĩno rĩga atĩ mũcemanio ũcio warĩ discreet na warĩ kũrĩa State House. Discreet nĩ kuga ona mũcemanio ũcio ũgũtuĩka ndwakĩrĩ wa thiri nene mũno. Maũndũ marĩa marĩtio mũcemanio icio, maya nĩ maũndũ matarĩ meranwo wega mũingĩ-inĩ. Mũhũhũ nĩ mũndũ wa bata mũno kũrĩ bamĩrĩ ya Kenyatta, nĩwe mũtongoria wa ũrikĩru wa biacara ciothe ikoragwo inyitĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ ya Kenyatta, na bamĩrĩ ya Kenyatta nĩ ĩkoragwo na interest kana nĩ makoragwo na biacara nyingĩ thĩinĩ wa sector itiganĩte. Ona gũtuĩka gĩsiasa Mũhũhũ ndakoragwo akĩoneka mũno, Uhuru we nĩwe mwanasiasa thĩinĩ wa bamĩrĩ. Uhuru ndaretĩkĩra gũtiga siasa, na thaa ici ũguo nĩ arerwo atĩ nĩ aroneka nĩ arathiĩ na mbere na mĩbango yake ya maũndũ megiĩ 2027. Ica ikuhĩ nĩ ararirũkĩtie kĩama gĩake kĩa Jubilee na areka mogarũrũku thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, no aracokire kuonania nĩ athiĩte na mbere na gwĩka maũndũ. Marĩa maroneka nĩ makũrirũkia mũngano ũrĩa wĩtagwo wa Azimio. Ũndũ ũyũ nĩ kũratuĩka nĩ wagagĩtie thirikari mũno na na President William Ruto nĩ marona maya mothe karĩ maũndũ ma Uhuru gũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ona andũ amwe kũratuĩka nĩ mareciria atĩ Uhuru nĩwe ũgũgĩkorwo akĩbanga mũng'ethanĩro nĩgetha mũng'ethanĩro ũkorwo wĩ hamwe na Rigathĩ Gachagua, Fred Matiang'i na othe macoke manyitithanio na Kalonzo Musyoka. Koguo arĩa me thirikari-inĩ nĩ mareciria Uhuru Kenyatta nĩwe ũrabangania mũng'ethanĩro nĩgetha mũng'ethanĩro ũgacoka kũng'ethanĩra na President William Ruto. Na ndeto ici nĩcio iratũmĩte mũcemanio wa Ethiopia ume thandĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio nĩ kũratuĩka atĩ Ruto nĩ aratitimũkĩire Uhuru na aroiga atĩ Uhuru nĩ akoretwo na maũndũ marĩa maroneka tarĩ ma wenjeri wa thirikari yake. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Gen Z, gaka nĩ kaũndũ President William Ruto agwetaga. Nĩ oigaga Gen Zs atĩ nĩ gũcogerwo macogeirwo nĩ andũ arĩa oigaga atĩ nĩ itang'a ciĩna mbeca. Oigaga Gen Zs ti maũndũ mangĩ marekĩka, atĩ nĩ gũcogerwo maracogerwo nĩ andũ arĩa oigaga mena ũrikĩru wa mĩhuko. Gachagua nĩ okĩte akoiga atĩ we mena Uhuru nĩ mendaga gũikĩrio mũrigo ũyũ wothe wa maandamano ma Gen Z, na atĩ mecoke merwo nĩ marenjera thirikari. Ona tũngĩgĩcoka thutha hĩndĩ ĩrĩa Raila ekaga maandamano mwaka wa 2010 na mwaka wa 2023 thutha wa gĩthurano, Raila nĩ ũkũririkana nĩ arĩ na maandamano. Hĩndĩ ĩyo no kwĩragwo atĩ Raila ti maandamano areka arĩ o wika. Nĩ kwĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa ũramũnyita mbaru na mũndũ ũrĩa ũratũma Raila eke maandamano, mũndũ ũcio no eragwo nĩ Uhuru Kenyatta. Na ona thaa ici ũguo kwĩna ngucanio gatagatĩ-inĩ ga Sifuna na Oburu Odinga thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru nowe ũkoretwo agĩtongoria ũregani ũyũ wa kĩama kĩa ODM. Nĩ ũkũririkana Sifuna na mwaho wake makoretwo makiuga matikũnyita mbaru mĩhang'o yothe ya William Ruto agĩthiĩ na mbere na gwetha gĩtĩ gĩake kĩa mwaka wa 2027. No Uhuru ona thaa ici nĩ arerwo maũndũ maya mothe ma ngucanio cia ODM atĩ nĩwe ũrabanga. Ũguo Uhuru maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ ũru akoragwo akĩorotwo na President William Ruto akoragwo akiuga hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa marathiĩ ũru nĩ Uhuru ũrabanga. Noguo kũrarĩ kũrĩa Ethiopia. President William Ruto arathire kuga atĩ Uhuru nĩ arenjera thirikari yake, na ona gũtuĩka ndeto ya Uhuru kũrirũkia Azimio kũratuĩka na ũregani wa Sifuna, ona ndeto ici no iragwetetwo mũcemanio wa kũrĩa Ethiopia. Uhuru kũratuĩka nĩguo acokire kwaria mũcemanio ũcio wa Ethiopia na arĩtie na kĩmako na akĩũria gũtongoria kĩama gĩa gĩũteti gĩtĩkĩrie nĩ watho. Ũndũ ũcio wagĩcoka gũtuĩka nĩ wa kwenjera thirikari atĩa. Uhuru no acokire akĩũria nĩ kuma rĩ mũndũ agĩka maũndũ marĩa ahetwo hinya wa gwĩka nĩ watho wa gatiba agĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio eka maũndũ macio nĩ arenjera thirikari. Uhuru no acokire akiuga atĩ ona nĩonete thirikari ya William Ruto hĩndĩ ĩkoretwo ĩkĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩheo president warĩ gĩtĩ-inĩ kana retired president. Ruto agĩcokia mĩario na akiuga atĩ nĩ ageretie mũno kũheithia Uhuru gĩtĩo gĩothe gĩa kĩwabici gĩa tene, eta president wa tene, na nĩ ageretie kuonia Uhuru wendo. No Ruto agĩcoka kuga atĩ nĩ akinyĩte handũ mĩhang'o ĩyo yake yothe ĩgacoka gũtuĩka nĩ yarema. Ona Ruto nĩ atarĩirie ũrĩa akoretwo agĩthiĩ nginya kana ũrĩa athiĩte mũciĩ nginya kwa Uhuru kũrĩa mwena wa Icaweri kũrĩa Gatũndũ. Na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mwaka wa 2024, na akiuga nĩ ageretie mũno gũkinyĩra Uhuru akĩhũthĩra andũ a hakuhĩ nake kana akĩhũthĩra andũ a famĩlĩ yake. Ndeto ici ciothe iheanĩtwo nĩ mũndũ wĩ mwena wa Prime Minister wa Ethiopia. Koguo ndeto ici itiheanĩtwo nĩ mũndũ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, iheanĩtwo nĩ mũndũ warĩ ho kana mũndũ wĩ maũndũ maya, na ũyũ nĩ mũndũ wĩ mwena wa Prime Minister wa Ethiopia. Ruto nĩ ũkũririkana nĩ acerete kũrĩa Icaweri mũciĩ kwa Uhuru, na maya nĩ maũndũ mekĩkire thutha wa maandamano ma Gen Z. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere atongoria aya erĩ monekanĩte mũingĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa macemanĩtie kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mwaka mũthiru. No Uhuru nĩ akiuga atĩ nĩ akoretwo akiumwo gĩtĩo thirikari-inĩ ya President William Ruto. Maũndũ maya no moneke karĩ mama. Ruto aingĩra wathani-inĩ okire ahingithĩtie mbeca ciothe cia Uhuru cia ritaya. Oho mũgũnda wa Uhuru nĩ wacokire kũhithũkĩrwo nĩ njangiri, gũtirĩ ũndũ borithi mekire, ona gũtirĩ mũndũ wananyitwo nĩ ũndũ wa kũhithũkĩra mũgũnda wa Uhuru. Ũgitĩri wa bũrũri wĩ moko-inĩ ma president, na ũririkane ona ũgitĩri wa president wa gatene, maya nĩ maũndũ kinyi me wabici-inĩ ya president, maũndũ maya me moko-inĩ ma president. Koguo haha tingĩũka kwĩrwo atĩ he mũndũ ũngĩ watongoretie maũndũ maya mothe. Mũndũ ũrĩa ũkũmũrĩkwo na mũndũ ũrĩa ũngĩmũrĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kwahithũkĩirwo kwa mwana wa Uhuru Kenyatta, nĩ ũkũririkana mwana wa Uhuru Kenyatta nĩ atũmĩirwo borithi. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩatũmĩte Uhuru Kenyatta akinye handũ one kaĩ thirikari ĩramwagĩra gĩtĩo. Ruto nĩ kũratuĩka atĩ agĩteta mũcemanio ũcio wa Ethiopia nĩ agwĩtaga Mũhoho na akoiga ũrĩa marĩ nake kũrĩa State House mweri mũthiru. Na Mũhoho nĩ ũkũririkana athiĩte State House eta mũrũgamĩrĩri wa International Council of the Duke of Edinburgh. Igongona rĩrĩ nĩ rĩrĩa ratongoretio nĩ President William Ruto rĩarĩ kũrĩa State House. Haha nĩho Ruto oigaga nĩ tatũmanĩire Uhuru nĩgetha manine ũthũ ũcio wao wa gĩũteti, tondũ atĩ mũcemanio nĩ agwetete akoiga atĩ nĩ agwetaga Mũhũhũ, no ningĩ nĩ oigaga nĩ akoretwo agĩtũma andũ kũrĩ Uhuru Kenyatta, na akoiga andũ amwe arĩa akoretwo agĩtũma nĩ andũ a famĩlĩ yake. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ thutha wa mũcemanio ũcio wa thandĩ, atongoria acio nĩ macokire kuma na nja nĩgetha mahũrwo mbica. Ĩno nĩ mbica Ĩrĩa andũ macokire kuona ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ. Mbica ĩno nĩ yagĩthiũrũrũkire mũno, no mbica-inĩ ĩno Prime Minister wa Ethiopia wĩtagwo Ahmed nĩ aroneka e gatagatĩ-inĩ na akanyita Uhuru na Ruto erĩ akamanyita na moko. Maita maingĩ mbica ĩno ya mũtongoria ũmwe gatagatĩ na arĩa angĩ manyitĩtwo moko, ĩno nĩ mbica ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgeria gũtangatha maũndũ ma ũiguano. Mbica ĩno o toguo ndoiga nĩ yagĩcokire gũthiũrũrũka mũno nenda-inĩ, no ũndũ ũrĩa ũratuonia atĩ maũndũ maya matiathire wega nĩ tondũ nenda cia President William Ruto itiacokire gwĩkĩra mbica ĩno. Ona kũratuĩka maũndũ maya macokire kuoneka nĩ maharagana tondũ handũ ciothe cia social media cia President William Ruto itiekĩrire mbica ĩno. Ona nĩ kũratuĩka atĩ mbica ĩyo yahũrwo gũtirĩ mũndũ wambĩte kũmĩkĩra nenda-inĩ, nĩ ta atongoria othe mambĩte kũmĩkĩrĩra. Mũndũ wacokire kũmĩkĩra nenda-inĩ nĩ Uhuru Kenyatta, no Uhuru agĩũka kũmĩkĩra kũratuĩka nĩ tambĩte kwaria na Prime Minister wa Ethiopia nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũmĩkĩra. Ruto ndamĩkĩrire oro na atĩa. Ngathĩti ĩno yagĩa na ndeto ici ciothe nĩ ĩrageretie kũria ndeto kũrĩa State House. No State House mwaria wa kũu aroiga ndoĩ ndeto ici, na aroiga ũrĩa oĩ nĩ atĩ atongoria aya nĩ mathiĩte mũcemanio kũrĩa Ethiopia, ndanetĩkĩra kwaria maũndũ macio. Wabici ya Uhuru Kenyatta nayo nĩ ĩrorĩtio kĩũria gĩkĩ. Kanze Dena nĩwe mwaria wa President wa gatene Uhuru Kenyatta, nake nĩ aroigire maya ti maũndũ ma gũtinda makĩũrĩrio ciũria, ngeithi cia atongoria erĩ nĩ ũndũ wa kawaida, na aracoka kuga atĩ tũtige gũtinda tũgĩtaũra ngeithi angĩgĩkorwo nĩ monekanĩte mageithanĩtie. No ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Nĩ ngũcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, rĩu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ aneanĩte mawĩra mamwe ma kaunti kũrĩ thirikari nene. Igongona rĩrĩ rĩrarĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, na mbica cia Sakaja arahanaga ta mũndũ wĩthunanĩire hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Nĩ mbica ĩrarĩ na ngũrani nene mũno ũringithanĩtie na Sakaja ũrĩa andũ mokĩte magathura rũcinĩ rwa tene mwaka-inĩ wa 2022. Sakaja ũcio wathurĩtwo mwaka ũcio wa 2022 nĩ Sakaja warũgamaga na ũcamba akiugaga ũrĩa Nairobi ĩkwagĩra na akoiga maũndũ marĩa mangĩ mothe makoretwo makĩremete. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigaga maũndũ maya nĩ mekũhotekeka. Sakaja andũ mamũthurĩte mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene tondũ nĩ akĩaragia na ũcamba na akaria ũhoro wa maũndũ manene marĩa egwĩka Nairobi. Na mũno nĩ onekaga ahana ta gavana ũngĩgĩtwara Nairobi mbere. Wakĩmũrora kĩrũgamo gĩake ahotanĩte kambĩini nĩ ũndũ nĩ ahotaga kũingĩrana na andũ wega. Na Sakaja, ngathĩti ĩno rĩga, ona kĩũndũ kĩngĩ andũ makoragwo makĩrora, nĩ ekĩraga thuti cia goro, koguo andũ makĩrora kĩrũgamo gĩake agagĩkorwo nĩ ahana ta gavana wa kwĩhokeka gũkũ Nairobi. Na oho Sakaja guoka nĩ kwaria, nĩ mũndũ ũkĩũĩ kwaria wega. Ambĩrĩria kwaria nĩ atwĩraga Nairobi ũrĩa ĩgũcaina, nĩ acokaga akoiga maũndũ mothe marĩa makoretwo mategũthiĩ wega Nairobi nĩ ekũmarũmbũiya, agacoka akaringa thimairo, andũ makoiga hĩ, ũyũ wa thimaira nena ndonyi, andũ makoiga ũyũ no mũhaka nĩ aramenya maũndũ marĩa egwĩka, koguo andũ makoiga tũkwenda ũyũ wĩna ndonyi. Akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana, Sakaja atwĩrĩte nĩ egwaka gĩcukĩro kĩerũ kĩa mbathi gũkũ Nairobi, no ĩgĩte nĩ ekũrehe Metro Commuter Rail, kamũgithi ga kũhũthia mĩgendere gũkũ Nairobi. Oho akiuga ũrĩa egũgĩkorwo agĩaka rapid transport, na no ĩgĩte nĩ ekũrugũria kĩrĩa etaga Green Army. Green Army oigaga nĩ egũgĩkorwo na kĩhĩri kĩa andũ arĩa matarĩrutaga wĩra ũngĩ, andũ aya wĩra wao no gwĩkorwo makĩrogota gĩko na gũthambia Nyairobi. Oigĩte Nyairobi ĩgũthambio na ĩkumuthwo ĩhane mwanga mũwe. Agĩcoka agĩtwĩra thibitarĩ cia kaunti atĩ nĩ igũkorwo ikĩgacĩrithio nĩgetha andũ gũkũ Nyairobi magaikaraga mena ũgima wa mwĩrĩ na mathiĩ thibitarĩ magagĩkorwo ũtungata. Na akiuga Nyairobi gũtiragaga maĩ kũrĩa Dandora, no ĩgĩte atĩ nĩ egwaka kĩganda gĩa gũtũma takataka ĩtuĩke tarĩ kĩndũ gĩa bata. Oigaga takataka ĩrĩa tũtuaga ĩgũcoka gũtuĩka kĩndũ gĩa bata mũno harĩ maũndũ ma ũthondeki wa energy, hihi maũndũ ta ma ũthondeki wa thitima. Sakaja nĩwe watwĩraga atĩ Nairobi lazima iwork, nĩguo oigaga atĩ Nairobi maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, na andũ makĩambĩrĩria kunya Nairobi rĩu nĩ ĩkũhana New York. Ona nĩ kũrĩ angĩ moigaga ona no yage gũtuĩka New York, no na tũngĩkuhĩrĩria ka New York andũ no moigaga hau no hakĩagĩre mũno. Sakaja hĩndĩ ĩyo arũgama eraga andũ etererai muone rĩu andũ arĩa moĩ kũruta wĩra nĩ hĩndĩ moka, na akoiga Nyairobi gũtũire na andũ matarahotaga kũruta wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ okagĩrĩra mũno rũhonge rũrĩa rwaramataga Nyairobi, rũhonge rwĩtagwo rwa NMS. Sakaja akĩingĩra okĩte na ngereia nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa okagĩrĩra NMS ĩrĩa yatongoragio nĩ Lieutenant General Mohamed Badi, na akoiga kũnengerana Nairobi kũrĩ NMS warĩ wĩra wa tũhũ, na akoiga warĩ wĩra mũru, na akoiga gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩũndũ kĩa mbeca ũrĩa cigũkorwo cigũtuĩka atĩ nĩ ikũrĩo kana nĩ kĩmũbango kĩarĩ ho gĩa kũhimbita mbeca. No woi, mĩaka 3 ndĩnathira kana tuge ndĩnagĩinĩkĩrĩra, maũndũ nĩ kũharagana maharaganĩte Nairobi na makarũgama ceni, na Nairobi ĩgekora kĩũndũ-inĩ ta kĩrĩa rĩu Sakaja okagĩrĩra, kĩũndũ gĩkĩ kĩa Nairobi Metropolitan Services, kĩndũ gĩkĩ kĩa NMS. Rĩu wĩra mũingĩ wa Nairobi gũkũ Sakaja nĩ aũneanĩte kũrĩ thirikari nene. No ona mũno kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte mĩbango ĩno ĩho, Sakaja nĩ okĩte na mĩaki akiugaga atĩ macio mothe nĩ maheni, oigaga nĩ fake news, agũtirĩ mĩbango ĩ haha ya kũneana mawĩra mamwe ma kaunti ya Nairobi kũrĩ thirikari nene. No ningĩ mũthenya wa ira Sakojo ũyũ Sakajo ũyũ watwĩraga nĩ maheni arahanaga ta ngũkũ njurĩre, nowe ũracokire kuoneka agĩkĩra kĩara ngirimiti ya kũneana mawĩra mamwe ma kaunti ya Nairobi kũrĩ thirikari nene. Nĩ arageragia kwaria gĩthũngũ kĩingĩ, no gĩthũngũ kĩingĩ gĩtirarĩ na bata. Ũma nĩ atĩ Sakaja nĩ wĩra ũmũremete gũkũ Nairobi, no ningĩ erĩ Sakaja na President William Ruto nĩ mararũgamĩte na makoiga me igongona-inĩ rĩrĩ atĩ rĩrĩ rĩtirarĩ igongona rĩa ũneani wa mawĩra ma kaunti kũrĩ thirikari nene, atĩ maya nĩ maũndũ ma collaboration kana nĩ maũndũ ma ũnyitanĩri. No ririkane ona president akiugaga maũndũ maya mararĩ ma ũnyitanĩri. Ũyũ president nowe ũratwĩrĩte atĩ Nairobi ndĩrathiĩ wega na ngirimiti ĩyo atĩ noyo ĩngĩcoka gũtuĩka tarĩ kĩhonia karĩ yo ĩkũhonokia Nairobi. Koguo president nĩaretekagĩra akoiga maũndũ nĩ mathũkanĩte Nairobi na ngirimiti ĩno ya ũnyitithanĩri wa Nairobi na county government na thirikari nene atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩhonokia Nairobi. Ũyũ kũratuĩka nĩ ũiguano wa ciringi birioni 80. No Nairobi ihana atĩa rungu rwa Sakaja? Ngathĩti ĩno ĩratarĩria Nairobi nĩ gũthũkana ĩthũkanĩte biũ. Irondo cia gĩko ciĩ kũndũ gũkuhĩ guothe, drainage gũtirĩ. Nairobi nĩ kũndũ kũrĩa kuraga guothe gwacoka kũgĩa na mĩiyũro ya maĩ. Nairobi ĩiyũire mathĩna. Gũkũ Nairobi nginya maũndũ ma ũgitĩri gũtirĩ. Maũndũ ma ũgitĩri nĩ mahagũkĩte biũ. Nĩ andũ aingĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo Nairobi, magatharĩkĩrwo nginya mathaa ma mũthenya ona mathaa ma rũcinĩ andũ magĩthiĩ wĩra. Ona maĩ Nairobi andũ matikoretwo makĩona. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya mũno nĩ ũndũ wa wagi maĩ wa maĩ Nairobi. Maĩ Sakaja oigĩte atĩ nĩ maũndũ marĩkoragwo meranagwo nĩ magaga tene. Oigaga atĩ Nairobi maĩ nĩ marĩkoragwo mekuo. Thaa ici ũguo andũ nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. No mũno ndeto ĩno ya mawĩra mamwe ma Nairobi gũkorwo nĩ moetwo nĩ thirikari nene nĩ kũratuĩka yambĩrĩirie oro mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa MCAs mabangĩte kũingatithia Sakaja. Koguo maya ti maũndũ marambĩrĩirie mũthenya wa ira, mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Nairobi MCAs moigĩte nĩ mekũingatithia Sakaja. Hĩndĩ ĩyo MCAs 90 Nairobi nĩ marogotete signatures. Maũndũ maya mekĩkaga mweri-inĩ wa kanana 2025, na mĩbango yothe ya kũingatithia Sakaja nĩ yabangĩtwo na ĩgakinyanĩra. Haha MCAs a UDA na kĩama kĩa ODM othe nĩ manyitanĩire. Mbere mationekaga makĩnyitanĩra, no guoka nĩ kũingatithia Sakaja othe nĩ manyitanĩire na makoiga Sakaja gũtirĩ wĩra arahota. Ona nĩ moigĩte atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhana kara kamwe ũguo karũgamĩte Sakaja angĩhota kuonania. Moigĩte gũtirĩ ũndũ Sakaja aneka. MCAs no moigĩte atĩ ona mangĩenda kuona Sakaja nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma mathĩna ma Nairobi, ndakoragwo aĩ muoneki, koguo matimuonaga. Ona maũndũ matikoragwo magĩthiĩ na mbere tondũ Sakaja ti muoneki. No Sakaja o rĩrĩa kuonekete biũ rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ ekũingatithio, nĩ acokire kũhonokio nĩ Raila Odinga na President Ruto arĩa macokire kwĩra MCAs matigithie mũbango ũcio wothe wa impeachment. Raila etire MCAs ake ametĩte mũcemanio wa Oginga Odinga Foundation na akĩmakania, nake president agĩta MCAs ake othe a kĩama kĩa UDA ametĩte kũrĩa State House. Nĩ kũratuĩka atĩ MCAs ona magĩtigithagia mĩbango ya impeachment no merĩte president na makera Raila Odinga Nairobi maũndũ matirathiĩ wega, Nairobi nĩ thĩna mũtheri, na makiuga maũndũ magakororwo wega Nairobi maũndũ mothe nĩ megũkinya handũ marũgame. Sakaja nĩ atĩtwo mũcemanio wa MCAs a kĩama kĩa ODM, netwo mũcemanio ũcio nĩ acokire kũheo ndagĩka 2 acũnge mũhera na acoke oige ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikara. Ona nĩ erĩtwo eke mogarũrũku marĩa megũteithĩrĩria mawĩra gũkũ Nairobi. No thutha wa mũcemanio MCAs angĩ nĩ macokire kwĩyaria na makiuga ũrĩa mathinĩkĩrĩirio kĩa hinya nĩgetha matigithie ndeto ĩno yothe ya kũingatithia Sakaja. Rĩu tũrerwo atĩ ti transfer, nĩ ũnyitanĩri. Ona president akoiga atĩ Sakaja na timu yake no marĩkoragwo makĩrora Nairobi. No MCAs ngathĩti ĩrĩa ũraiga mena ciũria nyingĩ mũno maũndũ-inĩ maya mothe. No nĩ tũkiuge sawa, ũguo tũrerirwo nĩ cooperation, nĩ tũkiuge nĩ cooperation. Cooperation ĩno ĩmũrĩkĩte iria inya cia bata: maĩ na maũndũ ma sewerage, maũndũ megiĩ mabarabara, drainage, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ndaraca, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma housing. Maũndũ macio mothe me haha. No haha tũgacoka tũkongerera mawĩra mangĩ ma bata kũrĩ county, maũndũ ma ũrogoti wa takataka, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma wĩkĩri wa matawa. Kũndũ kũingĩ Nairobi nĩ gũkoretwo kwĩna nduma, matawa matikoretwo mekuo, marĩa mathũkana makoretwo magĩikara o marĩ o mathũkanu, no korwo nĩkĩo maũndũ ma ũhagũku wa ũgitĩri makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthũka. Kamĩtĩ ya kũruta wĩra ũyũ wothe yamũrĩtwo nĩ yamũrĩtwo neno nĩ kamĩtĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ Musalia Mudavadi. Abithaa aingĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩ abithaa a thirikari nene. Ona tũkĩragwo nĩ corporation, ĩno nĩ kamĩtĩ ĩgũtongorio nĩ Musalia Mudavadi, mũndũ wa thirikari nene. Sakaja nĩwe ũgũgĩkorwo arĩ deputy thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Mĩbango yothe ĩrĩkagwo nĩ kamĩtĩ ĩno, no maũndũ ma kamĩtĩ ĩno marĩa matuo, maũndũ maya nĩmo marĩcokaga gũthingatithio nĩ Sakaja. Koguo ndeto yothe ya ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikara Nairobi nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Thirikari ya Kenya rĩu nĩ ĩkorete gĩthĩinĩ kĩa ũbarothi ĩkĩgeria kũmũrĩka mũndũrũme wa Russia ũrĩa ũrakomaga na atumia na gũcoka kũmoya mbica. Kũratuĩka thirikari ya Kenya nĩ ĩrageria gũkinyĩra ndeto ĩno yothe, no nĩ ndeto ĩgũgĩkorwo ĩna mathĩna marikĩru ma kĩbarothi. Mũndũrũme ũyũ aretwo Yostislav Trahov, na ngathĩti ĩroiga atĩ akomete na kĩri gĩa atumia bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya no acokete akameka bũrũri wa Ghana. Mũracia ũyũ nĩ akũmithĩtio mũno na ciĩko ciake igakũmithio, no ona agĩthiaga na mbere na gũkũmithio no mwaka ona ithuĩ tũkũmithie mĩtugo ya atumia aya makomirwo nao. Aya ti atumia manyitĩtwo kĩa hinya, nĩ atumia metwaraga meyendeire. Kwoguo ona Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩka mĩtugo yao tondũ nĩ mĩtugo mĩthũkanu mũno. Mũraci ũyũ aroyaga atumia kanitha-inĩ, akamagĩra kanitha-inĩ, akamagĩra malls, ona amwe agacemania nao barabara-inĩ, akamaiguithia, agacoka akamatwara nyũmba yake. Na nĩ kũratuĩka video ici aracokaga kuoya aroyaga na mĩwani mĩthondekanie ũguo. Ĩno nĩ mĩwani ĩrarĩ na kamera na nĩ mĩwani ĩrarĩ na microphones. No rĩu ona mũraci ũyũ no age gũkinyĩrĩka tondũ tayari nĩ arĩkĩtie gũcoka kwao kũrĩa Russia. Thirikari ya Russia ndĩneanaga andũ ao, na watho wao nĩ ugĩte atĩ mũracia ona angĩka atĩa ndakaneanwo atĩ agacithĩrio bũrũri-inĩ wene. Koguo ũyũ nĩ watho wa kwao. Koguo ndeto ya atumia nĩ megũgĩkorwo na kĩhoto gĩa kũrũgamia mũracia ũyũ mbaũ-inĩ, ndeto ĩyo no ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũrema. Kũrĩa Ghana maramũcirithia ona atarĩ igoti-inĩ. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũcemanio wa mũng'ethanĩro kana retreat ĩrĩa marabangĩte kũrĩa mwenya wa Naivasha nĩ ĩtĩrĩtio, na nĩ kũratuĩka atĩ ngarari cia formula ĩrĩa megũgĩkorwo makĩhũthĩra nĩgetha makorwo magĩcagũra mũrirũkia wao wa bendera, kũratuĩka ngarari ici nĩ kũhĩa ciĩhĩte, na nĩ kũratuĩka ici nĩcio ngarari iria itũmĩte mũcemanio ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ watĩrĩrio. Mũng'ethanĩro guo ndũretĩkĩra atĩ ngarari ici nĩcio ciĩho. Mũng'ethanĩro ũroiga atĩ nĩ wambĩte gũtigithia mũcemanio nĩgetha mambe mathingate Inspector General wa borithi nĩgetha anyite njangiri iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. No ndeto cia thĩinĩ iroiga atĩ kwĩna ngucanio nene mũno ciĩgiĩ formula ya kũhũthĩka nĩ mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa megũgĩkorwo makĩamũra mũrirũkia wao wa bendera. Rĩu ona gũtirerwo atĩ ĩno nĩ retreat ĩgakorwo ĩgĩthio rĩ, no Dan Maanzo aroiga nĩ megũtangatha maũndũ maya ica ikuhĩ. Oho nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na wagi wa wĩtĩkanĩrio maũndũ-inĩ mamwe. Mũhiano, we Gachagua ndarenda mĩcemanio ya wabici, ndarenda mĩcemanio ya mũkawa, arenda mũng'ethanĩro witĩke barabara-inĩ nĩgetha macemanie na mũingĩ. Nĩ kũrĩ arĩa angĩ me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro marenda o gũtinda mĩcemanio ya wabici, matinde makĩnyua tũcai makĩaragia. Gachagua we aroiga mĩcemanio ya mĩkawa-inĩ nĩ gũteanga mahinda tondũ mũingĩ ndũrĩ mĩkawa-inĩ, na akoiga mĩcemanio ta ĩno gũtirĩ ũndũ ĩngĩteithia. No maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marĩa magĩtũmĩte mũcemanio ũyũ ũtĩrĩrio. Nĩguo kũrĩ. Kũririkana Matiang'i we aroiga mahũthĩre njĩra scientific ya gũcagũra mũrirũkia wao wa bendera. Gũkinyia hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ.